Goko ne kwa Kikuyu o podcast. Bishopu Munabîî Johana ni Haria. Guy. Na andu ni mari hinya. Andu ni mari courage. Arauga atiriri. Ati motungata maya ma deliverance ni amarutite ihinda inene muno. Ambiriirie na menyekanire Kwarîa moro kuhingo guokite kisa na gikipeperusho muno ne inoro kuhingo kwina mwanake anyititwo ni daimono ni obokaga ati uyu Johana ni athire na akihoreria ati guku Murang'a kwina kisa kigigekikire ati kana gathi gatanyoka muthie no ko mufaraga athita mundu ati ni etirwo na akihoreria makombe macio koguo ti mundu muhuthu uria muramuona koguo mutigamuhuthie na ati kumania na maundu macio ekite andu ingi muno ni makoretwo makimwetha igetha ameke deliverance na mutumia uyu ni umwe wa aria methete nabii Johana amwike deliverance na te video ino amewete muthenya wa Friday na te mutumia uyu agiagwo ni muthuriwe na ikyo athiete kuria na te muthuriwe ni egitwo ni mutumia ungi na te mutumia ucio ni athiete kwa muganga nikio othiete kwa nabii igetha ekwo maundu macio mothe igetha nine ndeto icio ciothe na kauga atiriri ati wega ta wega mundu athi handu na thina hari hena thina niho ha anointagwo na kirona gaki anointinda ya mutumia ucio na ori kiuria kiwega ni karori ni Kwarîa TV ati niki urona ukihutahutia mutumia ucio ati he hari hena thina niho to anointaga ejina guku githuri-ini ona ko kwina thina to guku githuri-ini kuria hururuka-ini kwina thina ciga-ini cia thiri to ni akiingiria guoko na kwiko ni wonete video iyo hena handu hingo aigiria guoko na ku ciga-ini cia thiri cia mutumia ucio akira mutumia ena kamera ehere atige kuonania hau. Eno video ni kata cia Kwarîa TV no kapatika nini mutungatiri uyu akiuga niki anointaga mutumia ucio na kamuhutahutia mwire wake. I'll be back, ladies and gentlemen. Na ndore monete video no concern yao ni kuri urakorwo ugikihutia ndi horo ucio ungiwaria na njire hana ati akenya aria monete video ino ri concern yao kana kiria hihi andu mareyuria ciuria andu mareyuria ni kuria hihi urakihutia mundu uragikaga deliverance na ku niko kurakirehe thina riu ndaguo kuhutia undu uria njui thiini wa deliverance tondu nie ni deliverance ni undu njikite andu aingi deliverance mundu ndangioka kuria araturwo ni ndo muhake maguta mutwe na kirekano ne gya kwira atiriri Jakubu 5:12 no one no murwaru ucio nethe athuria kanitha mamuhake magu koguo ndangioka hakwo maguta thithine ati ahone ahakagwo haria hena thina na ungirora mbiceyo mundu ucio ne araria kauga atiriri athi kwa muganga kuria hakirwo maguta koguo ni kuo ndahakaga ndiye na intention yege ndina mutumia ndina ciana na ndina maundu maingi uyu ni Welcome back. Eno video mugeda no muthigwa Kwarîa TV ni amekirete mumione yothe. Heno doge Bishop Johana augete horo uyu reke ndimwire ma. Augete atiriri. Ndamutwara mutaratara igetha munyiti horo uyu tondu auga andu ni maramujaji oru andu ni mamunyitite oru. Niguo mundu ikite deliverance nyingi muno. Nyingi auga atiriri nyeri kanitha wake mwena wa Naikuru na rere branch kundu ta Murang'a ena branch ithatũ cia kanitha wake na thini wa video muonire ni mukuiguaga mundu anyitete thimu ni mutumia na ni agucokerera kuga yes Jesus niguo Ngai oh yes Kristo ibu mutikuigua tomaru tatu ati mutumia uyu andu ingi megwiciria mutumia wake ti mutumia wake. Bishop na Munabîî Johana arauga atiriri mutumia wake akoragwo Naikuru ino ino emwe no uyu ni assistant wake na mutumia uria mathiaga nake. Number 1 ati mutumia aikaraga Keno nake Bishop Johana aikaraga Naikuru
ati hingo aenda guka keno mutumia uyu nie amuricivaga hope ni ndera mututhi tunyitanite uhoro uyu hingo aoka keno mutumia uyu nie amumukagira guku keno na hingo mutumia uyu assistant na B aenda guthie Naikuru ati Bishop Johana na Munabîî Johana ni amutumagira fare anamutumia fare agatumira uyu assistant na B mutumia akamutumira fare agathie Naikuru marute wira wa Ngai ona nabii matumanagira fare juria terere imo nabii angiria fare guthiaga atia au najua nabii anaweza kula fare kuna edaga aje nabii akikula fare nabii atumiwe fare na nabii mwingine huyu nabii ametumiwa fare akule fare ya nabii mwingine ndio nauliza kuna edaga aje because hapo nasikia kama kuna githugumukuti ati amutumagira fare higo kwena tugata Naikuru nabii Johana agatumira nabii uyu mutumia fare agathi Naikuru na higo kwena utungata keno uyu nabii Johana akoya fare yake muhuko agoka keno kwi mutumia uyu ati mathia nake kure guothe kwena utungata imathie nake utuku gwakinya nituge ni maguthiete utungata ta nigo ni mathia kundu kuingi ati no igwe me Moyale no igwe me Naivasha no igwe me na guku kiria no igwe me na guku Gitari no igwe me Githumo no igwe me Mombatha me Mutito wa Ndei Voi utungata metito niundu wa deliverance njuri atiriri ni mathina nabii uyu mutumia deliverance nituge ni mathite kuduta niko Mutito wa Ndei atiga Mutito wa Ndei nituge ni mathiriri Karatina kuku Nyeri Karatina mathi Karatina meke deliverance wega muthenya nduma igire utuko guthiaga atia andu a Ngai no aigwa yo aka keno no yo ngeno wa Naikuru na ni maya na mutumia uyu assistant na B ni mathie Karatina Kwarîa Karatina andu Nyeri mugukwirwo atia utuko no igire meka deliverance utuko no igira uthiaga atia na matigeko makume wika deliverance nituge me Karatina Nyeri ni ho ya kwina kiria kutu Airbnb loji ndiko ici twetwo Airbnb muto kobraga yake eto gutungata magithia Kenya guothe wakinya na hau utuko mundu kuria akobaga kalojini gake koma kou na assistant Kwarîa kana no me hau ndanagetheria na ithuĩ tũrĩ andũ no njina tũgakora meciria maingĩ ithuĩ ta andũ nĩtũmbĩtwo na maũthĩ maitũ na ithuĩ tũrĩ andũ nĩtũkona meciria maingĩ hakiri citũ thaa ingĩ nĩcitenyeraga makĩria kana gũthiaga atĩa no rĩrĩ handũ haha nĩ haritũ tondũ deliverance ona ũrĩa ĩgwĩkagwo ndiuma na ũngai ona hanini no Kwarîa moro story ya moro yari nene muno kwa gwa kiubuka kana kwao goldo cia nyitatwo ne ngoma njina ni obukaga na ndungata cia Ngai ni cia thiete Kwarîa ngade ngoma cikiingira kiambia kumbuka athungatĩri mathia atanjeti kura mundu agitha muoyo wake wito ni moro by the way so to migua naguo kiria niko nikaririkania kana niko andu moro story yariko niko naku karirikana naku kwa garijina ku thino wa ikono maikana ku story na by the way ati ni athiri akihoreria akiomokora iguru akihoya ukihoera agithimura ngai koguo akihoya ukihoya no horo ati no rehirwo ni inoro no horo ucio wake Kwarîa moro no rehirwo ni inoro hau nima toiguire no horo wa muranga ona guo koguo ringi no kwahena maundu ekite no ruthutho oy maundu ta maya kwiko ni mwaeka hawa akarigithia muno deliverance yake ni muthemba ki no akauga atiriri inyo muraria no rekiro deliverance da complain who are you why are you complaining what are those are you are saying anyway ono wa podcast maoni manyu mariko inywe murona atia anyway it is what it is
no reke ngwire anga deliverance mutungatiri aria tuonete agikane atumia athuri tutirona riu hau niho kizungumukuti kingi kirokira ni atumia muno anga atumia nio mena mathina maingi no mathia gutwara mathina mao atumia nio matwara mathina mao nathi kuga ki niko na shida ni kwa shida ni ha mage kwa deliverance no mage kwa deliverance horeru jega uge kuokiria ukiguthago nda pa kiguthago nda pa ugithuagwo njina kiria guothe uka kupa guothe uko ne waigo podcast Manu manyu mareko. Anyway, it is what it is, ladies and gentlemen. Thank you. God bless you.